Waiguru amekuwa akitembea na watu wa marungu na kutembea na rungu, anataka kutuambia kwa Kenya si kuvunja sheria. Mĩario ĩno ya mwandĩki mũkaru mĩnĩstĩ-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mũcemanio wa ũgitĩri nĩyo ĩrarakĩte ngavana Waiguru akiuga Gĩbico nĩaramũigĩrĩra kũmũkuruhania na kũhũthĩka kwa ikundi cia nyanyake harĩ gũtumũra ngaĩha. Atĩ ngĩthiĩ mĩcemanio ĩno ya rari aya ti andũ a Kĩrĩnyaga, atĩ njũkaga nguĩte andũ anga kuma nakũ. Inyuĩ tugere Kĩbico mbu, tũmugĩre mbu, tugere Kĩbico mbu. Inyuĩ nĩ mũkuĩtwo na marori, mũrĩ a gũkũ? Nĩ andũ aigana maumĩte gũkũ? Muonie na njara ndĩmũtũmĩre mbica ĩyo. Akĩaria rĩ mĩhang'o-inĩ ya kambeini mwena wa Nyangatĩ, Waiguru augĩte PS Kĩbico nĩaremetwo nĩ wĩra wake wa gũtungatĩra Kenya na gwetha kĩgwatio harĩ we. Kĩbico athiĩ kũ? Mũciĩ, ithe tiguo? Athiĩ mũciĩ atigarĩtie thikũ 24. Ruto aingĩre amuonie ũrĩa thirikari ĩtwaragwo, ithe tiguo? Waiguru nĩorĩtie Kĩbico gũthiĩ na mbere na kwendia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na atige kũingĩra ũteti wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Na atigane na ithuĩ okorwo nĩ maremetwo kwendia Azimio, mathiĩ mohe mĩrigo, thikũ itigarĩte 24 othe mainũke, ithe tiguo? Twĩre Kĩbico athiĩ kũ? Waiguru ũrĩa ũratetera gĩturwa gĩake na tigiti wa UDA augĩte Akenya no thikũ maratara mathure thirikari ĩrĩa ĩkamakũra mathĩna-inĩ marĩa mamagũmĩire. Kutus kwĩna kabro kana gũtirĩ? Ciĩkuo? Kĩanyaga kwĩna kabro, Kĩrũgũya kũhuana Nairobi kwĩna kabro, nĩ makana nĩ maheni? Na Wang'uru rĩu nĩ tũrekĩra, ĩyo nĩ phase ĩmwe, tuongererwo mĩaka ĩngĩ 5 tũrĩkie kũu twambĩrĩirie, andũ mokage kuona ũrĩa kaunti ciagĩrĩirwo gũkorwo ihuana. Nĩguo tũrauga wĩra wĩke atĩa? Wĩra nĩ ũraria? Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.